Aikari a itũũra rĩa Icuga rĩrĩa rĩkoragwo mũhaka-inĩ wa kaũntĩ cia Laikipia na Nyĩrĩ maumũrũrũkĩte kanini na kanene, o mũndũ akuĩte kĩrĩa kĩngĩiganĩra guoko-inĩ gwake, kuonania kwaga kũiganĩra kwao na ũtungata wa rũhonge rwa borithi rũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ rũgondereire mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩao. Ta niĩ njigĩte biacara harĩa rũgongo njikaraga na haha kĩanda, ũkoraga ũtukũ no ũrĩhũrwo thimũ wĩrwo mũrango waku nĩ ũrahutio, mũndũ arakũiya na agoka agakwĩra nĩ niĩ ndakũiyire, ũgwĩka atĩa? Marauga atĩ gĩkundi kĩa andũ mũgwanja nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩmagagia na mahinda kwa mahinda rĩrĩa kĩamagera ngero monaga andũ aya manyitwo no thutha-inĩ magacoka kũrekererio na njĩra ciĩna ũcuke na makaingĩra itũũra-inĩ kwagagia mũingĩ o rĩngĩ gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩcunjĩ kĩa mĩtũrĩre yao na marenda gĩkinye mũthia. Andũ aya nĩ matũgiĩte biũ na nĩ aici kuma mũgwanja ikũmi maraumire njera na matwarwo nginya njera harĩa mama tũtiĩtagwo tũkarute ũira tũcokaga kuona nĩ macoka kũndũ kũrĩkũ. Tikwambĩrĩria na kũu kũraihu, twĩna OCS Mr. Wangamati, twĩna DCIO Madam Gaceri, ũkai mũtwĩre atĩrĩrĩ, ũteithio witũ wĩkũ, na ithuĩ rĩ twĩrutĩre tũteithanie na inyuĩ harĩa tũkũhota, nĩ tũrenda icuga ritũ rĩcenjie. No marenda maabitha arĩa mamarangagĩra mongererwo nĩguo monekane nginya mũriũngo mũthenya na ũtukũ, no mbere ĩyo maroria maabitha arĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka mambe macenjanio. Ithuothe nĩ ithuĩ tũrekereirie ici thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo ũrũmwe witũ rĩ nĩ tũbatiĩ kũnyitanĩra ithuĩ tũhana andũ a itũra rĩrĩ na twehererio thigari iria ciĩ harĩa rũgongo. Aici arĩa maregete mawĩra ũrĩa matũnyamarĩtie icuga rĩrĩ kiasi ya kwamba mararĩhia nginya mborera gũte mahuti mũthenya wa ira andũ marokire gũte mahuti marehete na mũgogoteni. Itũũra rĩa Icuga rĩcuhĩrĩirwo nĩ rũgano ruoha gũkua ũgitĩri kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ikũmi, aikari magĩciria atĩ gũkorwo rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ cia Nyĩrĩ na Laikipia no ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria waganu ũyũ, amu ekinaĩ makoragwo na kũndũ kwariĩ gwa kũũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.